Nĩ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na ũtatonyete thĩinĩ wa ya gwĩciria maũndũ marathio ta mũtugo, ĩndĩ watonyo gakora maũndũ nĩ ngũrani. Kuona igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ mahunjo megũtabanagio nĩ andũ mena wathe wa kwaria. Kanitha ũrĩa ũcemanagia na ndwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa mataiguaga, ũhoro wa andũ arĩa rĩngĩ cionje kana andũ mena wathe o wothe. Kanitha ũcio ti whole. Wĩna ka section kamwe gatarahota gũtungatwo. Kũringana na mũtungatĩri Samuel Wainaina, aigĩte gaka nĩ kanya maheaga andũ arĩa mena mawathe kanitha-inĩ ũyũ mweri wa mũgwanja o mwaka, kũrĩa augĩte matacũkire ikinya rĩrĩ kuona andũ aya makoragwo na mawathe matikoragwo mayũkĩtio na njĩra ĩgwete, kũrĩa kaingĩ mekoraga magĩthutũkanio nĩ andũ arĩa mamarigicĩirie, na kũrĩa matakoragwo magĩthiĩ makanitha-inĩ kuona matikoragwo makĩheo kanya ga kwaria na rũthiomi rwao. For us, sign language nĩ language ona ĩtarĩ na ukabira. It doesn't have a tribalism, you know, the same way there na Gikuyu, there na you know, such thing. So again, embrace worry. Itare na any affiliations, it will be a very good way to start the inclusivity. Diana Wambui nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Sign Language School nĩkĩo SLIC. Aigĩte aya nĩ andũ otari angĩ na nĩ mabataraga kwendwo gũtarĩ gũthutũkanio, na kũrĩa aikĩtie ihoya kũrĩ kanitha iria ingĩ kũheaga kanya andũ aya makoragwo na mawathe matiganĩte kanya ga gũtongoria magongona makanitha-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nao nĩ maigua marĩ harĩa hagĩrĩire. Mũkonaga ta andũ matangĩhota gwĩka ũndũ fulani, no rĩu tuona magĩtũhunjĩria haha, matũhunjĩria wega mũno, mahunjio macio, mahoya macio, kũgoco na kĩgoco kĩao. Koguo nĩ andũ magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩingĩrio nĩgetha mahotage gũtungata onao na makaigua atĩ harĩ bũrũri onao nĩ mahetwo roro yao ya gwaka bũrũri ũyũ. Oho acirika kanitha-inĩ ũyũ matinatigwo na thutha harĩ gũkenerera na gũtũgiria ikinya rĩrĩ rĩa mwanya, makiuga ũyũ nĩ ũndũ wa kũhũrĩrwo mũhano na ũbũtie kũhĩmbĩrio guothe bũrũri-inĩ, kuona andũ aya makoragwo na iheo cia mwanya gĩkĩ kĩrĩa kĩonereria gĩa atĩ wathe ti wonje. Kaingĩ nĩ rĩrĩa andũ aya mekoraga matiganĩirio nĩ andũ ao oro hamwe na arĩa mamarigicĩirie, ĩndĩ kanitha ũyũ nĩ woete ikinya rĩa mwanya rĩa gũtigĩrĩra nĩ maigua marĩ harĩa hagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Wangui o Wanjikũ.